Gwatinda githagathago tauni-inĩ ya Maragwa thutha wa mũingĩ gũkĩra na gũkora tauni ĩno ĩiyũrĩte kĩhĩri kĩa maabithaa a borithi na kũrĩa mekũhingĩte bara ciothe cia rĩingĩrĩro na cia riumĩro rĩa tauni ĩno. Na thutha ũcio nĩguo kumbũkire gĩtũmi kĩa maabithaa a borithi gũkorwo marĩ mwena wa Maragwa, na thutha ũcio kwamenyeka kuma na mathiko maima itũra-inĩ rĩa Mathare, na kũrĩa maabithaa a borithi hamwe na maabithaa a ũthuthuria megwĩkũagĩra mũtigairĩ aya gũkorwo arĩ wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ, ũndũ ũrĩa mũingĩ ũrĩa ũroĩ Mwangi ũreganĩte naguo. Gũkũ gũtirĩ gĩkundi ta kĩu, maugaga atĩ Chang'a ndiĩ ndona Chang'a ĩkĩendio, na ko Chang'a nĩyo ĩthire. Gũkũ gũtirĩ andũ mangĩkorwo thaa ici na jeci gũkũ ĩkaci mtaani gũtakĩrĩ Chang'a ĩranyuo. Ko nĩ maugaga nĩ insecurity, niĩ na ngũragia atĩrĩrĩ, ko nĩ security yagĩrwo gũkũ kũngĩhana o thigari cihana magana mana ti atĩ gũthika mũndũ ũmwe no kwagĩa insecurity matingi. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wamba watũhutia mũno tondũ mũndũ ũyũ ena twana na nĩ atiga twana tũu twake. Ta njĩra ciana icio rĩ ciambĩrĩria kũigua ithe nĩ mũngĩkĩ. Ndagĩka ĩno onokorwo akĩrĩ guoka tũtikĩũĩ rĩ no ciana ciake ndonga ciramenyaga. No rĩu ciana ciake cigũtũra na kĩeha. Wenda kũnjĩra ciana ici rĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ cirĩiguaga atĩa he ciana iria ingĩ nginya cigĩthiĩ thukuru. Ciana icio nĩ cigũkorwo ciĩna ruo mũno na cigakorwo cigĩthũrĩkio nĩ andũ arĩa angĩ. Koguo mũndũ ũcio ndigũkiuga tondũ nĩ gũkĩrĩkire na gwathiĩ ũrĩa gũthire rĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gũcokeria thirikari. Ũguo eka no yagĩka wega. No hĩndĩ ĩngĩ kũndũ kũngĩ na kũngĩ to gũkũ o kũndũ kũngĩ na kũngĩ andũ acio nĩ mageragie magakorwo mena gĩtĩo kĩngĩ ona kaba metĩkĩrie andũ maingĩre mathike mũndũ wao na gĩtĩo no makorwo nĩ marũgamĩrĩire kũ ona mangĩkorwo marakĩmenya mũndũ tũmaũndũ twa thĩinĩ ĩ tondũ thirikari nayo ĩkĩrĩ guoko kũraihu na nĩ mũndũ ũrĩa mĩtũrĩre yake ikaraga. Mwangi kwĩrĩkanĩte ararĩ mumandũ na ararĩ mũhũri wa biacara na koguo mũingĩ ndũnakenio nĩ ndũgamanio ĩrĩa kwĩyumĩrĩtie kuona maabithaa a borithi nĩ mahamũrithirie arĩa megwĩkinyĩtie kugĩra Mwangi ũhoro. Aya mathiko ma Mwangi wa Njoki rĩrĩa makinyire maugire andũ 15 mathiko mau matinani na ndagĩka 10 na thigari iria cigũkĩte gũkũ nĩ thigari cia kaunti yothe ya Murang'a makiuga nĩ mũndũ wa mũngĩkĩ atĩ Maina Njenga uma haha. No tũrauga atĩ kuga atĩ Maina Njenga gũtirĩ mũndũ amuonire gũkũ na gũtirĩ mũndũ amũĩ gũkũ. No ithuĩ twauga gĩtĩo kĩu mamwĩka na ithuĩ no mũndũ hĩndĩ ĩngĩ makauga ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũkandamana twĩthikĩre mũndũ witũ no ti gũthũkagĩria mũndũ wa Maragwa rĩtwa ararĩ wa mũngĩkĩ. Mũndũ ũcio ararutaga wĩra thoko-inĩ nĩ mũchairman wa kanitha ya Catholic bado no rĩu mamũthika na gĩtĩo kĩrĩa gĩtagĩrĩire na ti kũrora arwarĩte covid na ti na tũrĩ arakaru ti atĩ thigari icio ciothe thigari 400 ka mũndũ ũmwe ana president no athiko na andũ ta ona kana mwanake kana anahĩtia mwanake rĩ tuge anahĩtia ena mwanake na kũu rĩ thaa ici nĩ guka githĩ ndararĩ guka ararĩ kiwango kĩa guka nona gũtirĩ mũndũ ũtacenjagia nona no nĩ meka ũru mũno nĩ ũndũ woguo meka mũthuri ũcio tondũ ithuĩ nĩ tũmamũhete gĩtĩo na niĩ hakwa nĩ njuge nĩ ndaikia tĩri na nĩ ndamũthika na niĩ nĩ aranyendagĩria nyanya niĩ njũĩ ararĩ mũthuri wa nyanya no andũ nĩ mekwenda makamba gũtuĩria ũndũ makĩamba gwĩka ũndũ handũ ha gwĩka mũndũ maũndũ ta macio matarĩ mega nona ona niĩ ndarigwo kana ararĩ mũthigari tondũ kuma na security ndito security ndito. Ngĩribotera Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ Kanyoro wa Wanjiru.